Wokera Shamana Ndechelewa gukona ukingira motoka Eyolia gotara makai tukanyitwo migwate akahoya ndugakoro niwe ndawathie kuhena endo njariria gikuyu ithungu nikindicaga njeterera tutwarane tiga gukinya manene ona nie nginya manene gukinyire tutwarane njeterera tutwarane tiga gukinya manene ona nie nginya manene gukinyire tutwarane Karisi getauka kuona muno makira mundo etagwo Marian Precious Gongo kuona sana mwangi wako how are you doing mundo etagwo Thomas Muthondu kafuna kuona sana Charles Gathimane na kuona muno makira John Suzy Boy how are you doing Jagwan Transco na kuona muno makira Franco Kahiga karibu sana Titus wa Outgard na kuona sana mwana kiwajeri Mogai wa Matuza sema Shora nimenyete kule wendo ni undu wa kutuwe baby Amejanda turaga weroine kundu kwa liliwa inene Isine kendo ni itali dona Nira mionire tuamenyana Imundo no akulele riko Tindine gikuyu igire Amasaria kukulele riko olimu Ndireiro sativungo Ndukereiro ngivera wera Yoragio mamu manamo Angani makurekererie Wokera Imagine tiga no guzu Wagati tutoronanire Kidaivia gokiria ngita Ndetete wambuira ndani Ikiongo ya mbulire mirongo Kenda na kenda nguraserie Ikiongo ya mbulire mirongo Nasiria siari maturarime Wokera Yatarira siya speed Alright Siya gondi sana Kareke kyoruo ndakuhutia maidia cia kurira Kamenya tugetigana Ndira ndire iriko simulio Makirie ngiumira wira-ini Gacuka thitĩnji kwanyu Njuke ngũiyĩre tũgatũranie citie Njũĩ wega ndũgũ mũnyendie Ũigĩtarago na makinya Ngoma na ngoro yothe Ucio angĩkorwo akũingĩrĩire Kana gatonyera cieri akuwe Makona ti wega tũikanie Matũme niĩ ndĩrute muoyo Harĩa twetereire Nĩnjũĩ mũtumia wa gwitũ wetire ndikagĩa na mũka Nĩnjũĩ mũtumia wa gwitũ wetire ndikagĩa na mũka Nĩnjũĩ mũtumia wa gwitũ wetire ndikagĩa na mũka Ũciararaga gĩthiĩ no tũkũ Ondaimĩka kagwa cia kaimũria Ondaimĩka kagwa cia kaimũria Ondaimĩka kagwa cia kaimũria Ano agĩkorwo athiĩte kwanyu Tondũ arĩ kanua thumu mũrũrũ Manamenya mũtũkũyũ Kĩnyite guoko rĩu tũinũke Tũgatũranie tigana na andũ Ndeto ciao ndaritinyaga Ũngĩmetĩkia citi-inĩ wora Ndũgakoroge mũthingi witũ Tondũ we ndari nowe nyendete Kaũtwo na matũtigio amwe citi Gũkũ nĩ kwa Inoro TV Angĩkorwo no tũthikĩrĩria gwaku mũciĩ-inĩ Inoro FM Nĩ mũciĩ wa tugino tana Twende mbio sana Gũkũ tũthiaga marathon ya one weight Andũ mũcene aĩ citie Tũmarĩre njarondoka
mathikĩrĩrie andũ mũcene aye sweetie marĩre njarondoka mathikĩrĩrie ana mathikĩrĩrie ona mangĩkauga atĩ nĩ ũkũigua Maoragia kwene kwao gũkĩaga tũmarĩre njarondoka mathikĩrĩrie Maoragia kwene kwao gũkĩaga tũmarĩre njarondoka mathikĩrĩrie Yeni maoragia kwene kwao gũkĩaga tũmarĩre njarondoka ayo Kalia dereda neke itaraigua neke iyo sana harĩ kĩũria ndĩyũragia na gĩkania ngoro mũno ndoya kĩrĩkanĩro ngona nja cia kĩongiri nyakũranĩra kũmenya wiruti ĩndĩ wanjĩrĩria ĩndĩ akorire abiri ona rĩ mũrũ wa nyina manĩũru wokera ĩkarĩkĩ ũnjũragia ona tũtirĩ rũrĩra ĩyo twekũni karĩkĩ ũnjũragia ona tũtirĩ karĩkĩ ũnjũragia ona tũtirĩ karĩkĩ ona tũtirĩ rũrĩra ĩyo twetwo nĩ Ngai hakuhĩ kũhana na wĩru-inĩ wake tũkorwo hau na tũgakua tũtirĩ angĩ makĩina magũrũ barabara cia Nairobi ona unjamĩkĩire marigicĩrio nĩ tutu nĩwonaga nĩ kũrĩ mararumia ndarama mũno matierigicĩrie nothe marauja ũhoro wa Mwathani ũrenda tũthiĩ nginya wandu twendikana wae ĩkarĩkĩ ũnjũragia ona tũtirĩ rũrĩra ĩyo twetwo nĩ Ngai hakuhĩ kũhana na wĩru-inĩ wake ĩndĩ tũkorwo hau na tũgakua tũtirĩ angĩ makĩina Muda wetu fadhaim na kuona sana uridhini wa mutabo viji msona kuona sana bano wero wainaina na kuona sana uridhini wa mutabo mwana makile salame wa fresh meat na kuona sana kidua kwa ina waka masharia Eric wa panaka na kuna wajiko wa sunset na kuona sana Ihendele urathi magũrũ barabara cia Nairobi ona unjamĩkĩire marigicĩrio nĩ tutu nĩwonaga nĩ kũrĩ kĩmararumia ndarama mũno matierigicĩrie nothe marauja ũhoro wa Mwathani ĩkarĩkĩ ũnjũragia ona tũtirĩ rũrĩra ĩyo twetwo nĩ Ngai hakuhĩ kũhana na wĩru-inĩ wake ĩndĩ tũkorwo hau na tũgakua tũtirĩ angĩ Rose Mwanakage na kuona sana Virginia Rongai na kuona sana Nitawan Queen na kuona Joan Nishikegwa na kuona sana modo wetagwa Rose Mwanakage God bless you sana Kasmol ka good Royce Wito how are you doing Mwanakage Magijari na kuona sana Liz Kababa na kuona sana thank you sana Mwanakage Tabi Jerry God bless you sana Ruth Shiro Mwanakage Nitawan Queen tamoni kwa wange Tegra Ndrako na mwana makeria Francis Kashira na kuona sana Jora Mumbo na Ndrako na mwana makeria Jeni waji kwa asante timo yo the Halo family na waona sana baba yo Shwa walk it on Tondũ nĩ kuona ũtĩte ũtũro nĩ gĩcukia wakũgĩtwo nĩ ndũnyũ na ũrĩa ngwendire ũkagĩa matiribũ ndũnyũ ya mũthithi rĩrĩ wathiĩ rĩa mũico no thiĩ ngwage Siragia ndari ngĩikio njera ũyũ ngĩrũgama igoti-inĩ ugetwo hamwe ũrĩa ũndĩragĩra niĩ kamũthamaki ithe mũri wa ara nĩ ũgĩtũaga gĩthiĩ nĩmenyete ũtũũro na mwathingĩ wande kĩrĩa gĩa thirikari gatiũkoya kĩngĩ ndĩreciragia ingĩkuo ngiuga ũramũĩ Uthi kwa ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete Kadansi ta kũrĩa igũrũ karora kũrĩa igũrũ gakongo mareka ũguo
kaenda rumire unika muthamaki kuko aeririo moko mathukia ikundore wendo witu are ni ukinitia ungurura ya tamako pe mamurithi Ende menyete otoro na moti ke mande kiria ya thirikari watoko ya kenge sira gengi kuongi waora boy udiko ila dokore mwende ura unyenda Rais na kuona sana ukiwa kamandra na kuona sana Taiga Aidia Clea sana salimia Rosa na salimia Rita sana Ruben Gatiu na kuona sana Paul Ndrango na mwana makere Jeni Waji Kondrango na mwana makeria Anita Mbuto na kuona Mwagi Sira Aniko Kina what you doing Muritagu wajagua Transkondrango na mwana makeria Waro Kemi Negada mwana makeria Karaoke Mosubi na kuona sana Mudo wetao Gaidi tu Neyori yori wake Mende Negada Mashari wa wairimo PK na kuona sana Msosi na kuona sana Doita Moine Roria leo, taroria pio Ikanize rake wendo waku ikara Akoro wendo waku ni usio ndikwenda Nothe waguthukia mundu wakiri Nigetha woneka mweke muiye mesa Kisi mwoki guthunguthania mundu Kithero kia maeni Ara maingi ta mathungura Wakoro Guvite haikuwa na ndonyonaga Ikarire gathero gakaimberia Ugathathaya gekenda kia mutwe Agasuna gaikai Ugakainga maitho Ugakamumunyania Aitete rota satie kaiuga Wakoro Miona kiwande ngende kwalia nawe Akwalirio kimiane eka Todona gwa mozi yokuwa ngaguro Agatha meiria kanua Na maitha makanyo Wokere Eka mumunyania Dosine kao ya gatiti Ule mwena wa Facebook wa Inoro TV na waona sana Martin Waka Sarandra kwa namono makeria Modo wetagu wa Jeff Ndongo I love the energy thank you so much Frediki na kuona sana Jacket C na kuona sana Kamara wa Wajiko Ndra kwa namono makeria Devi wa Shoriri Ndra kwa na Haruni na kuona sana Mwalimu Modemi Ndra kwa namono makeria Christine Mokiri na kuona sana Ken Mark thank you so much Twende Ayo Modi Aithirore muthaka gathatine kando Rongero tumetugo tukutitwega Aithirore muthaka gathatine kando Rongero tumetugo tukutitwega Yendi undoe Wado murata Wado murata Mashi na kuona sana Dano na kuona sana Lazarus na kuona sana Ruth mbona hivi negando mwana makeria Mweta kwa Jacinta kwa mwana wa Inoro TV mwana wa Facebook thank you so much ndo akora wetio ndethaine washe sheni yaku edeta mwana makeria Gerete gotiria na dinge onera maitia Ondige mona nyondo endo Gerete gotiria na dinge onera maitia Ondige mona nyondo endo Nyondo endo Wado murata Wado murata Wado murata Rokiwa ni Iwe nawe mothe ni urango iria nene Pedro Ukoi iwanjuko Kwenda teona mero mweri Rongoro ide gotire andogo yete Ukoi
Ngai wanjiko akwenda teo na mera moe Angoro ime otire hando akuige Ndio toa oiru Wa morata Ndio toa oiru Wa morata Shamara twende Yende mbio teke sana sana Aguire no kiura kaimana gathoni ye Marire na tari ya meko gathoni no kiguru Uketania na mami wanyu gathoni ye Tari kura ya kesaria mesa gathoni joke tekyo iki Wokera Takinya musinda oro Irira muno ne maetia mare kodekire Waito gwakira kara mahitanire na mami wanyu gathoni ukira kaimana Nengoi athokire mukwa mwanake gwakigaraga Yesamba Diego Kimairia Yetiangeraga nyongo Era mami wito nesaria Kenjera ndarenda kuigua Akiuga saria nineire Mulungu kirathi ciake Hau nĩ pati tu rĩu Akiruta nguo ciakwa Nĩ pati tu agĩcikania na akĩnjĩra ndarenda kũnyona wake ndĩna thara na kiuga mũndũ acha hiyo kitu kai wewe uraina na ukaina kwa mutumia uraina kwa muthuri na ukaina kwa mutumia cokera muthuri ha mutumia ni ha mutumia kayo ni kienda gutwania riu ngai mwana ha mutumia ni ndiraini ha mutumia kana Orie no kiura kaimana gathoni ye Orie na tari ya mĩkongwe gathoni na kiguru Uketania na mami wanyu gathoni switi gathoni ye Tari kura ya kesaria mesa gathoni joke tekyo iki Takinya mucinda oro Irira muno nĩ maetia marĩko ekire Waito gwakĩra kara mahitanire na mami wanyu gathoni ukĩra kaimana Wainaina awegirie maithori tiga kũrĩra maecwiti nĩ njũĩ kũĩ kũrĩa ndathire mũnyendi nĩkĩũrĩraga mairo inya cauri kĩa mbogo Wainaina rũndore aiciti nĩ ndakũhe podora twahĩtanirie na mami witũ akĩnyingata mũciĩ akĩnjĩra ndarenda kũnyona wake ndĩna thara na akiuga mũndũ ũrĩa ũkaikia nĩ akarĩ hathara ĩyo Ngai mami witũ umaga vatu Twende sana Agũithirie mwana na ngoi ũgĩcokokĩra nyũngũ coka mũciĩ thogora wa taũ gathoni-inĩ nĩngũrĩa gĩthoka wiki tũmaga ngwende gathoni ye oya nĩ ũrĩ na mĩtugo mĩega na njoĩ nĩkĩo ngwendete ndoga mbica yaku ndakuona warĩrarĩra mũno ndamenya ndiĩ kũrĩa wathire waimwo nĩ ngoro ndiĩ ngeyũria kana nĩgakuona gathoni njoko nĩ thayũ Yani tafuta yeye sana Jiguaga ndakumisi mũno gathoni ngoya mbica yaku kamerorera gaita maithori gathoni na kaigua huru gĩthoka wiki tũmaga ngwende gathoni ye mani ũrĩ na mĩtugo mĩega gathoni nĩkĩo ngwendete ndoga mbica yaku ndakuona warĩrarĩra mũno ndamenya ndiĩ kũrĩa wathire waimwo nĩ ngoro nini ngeyũria kana nĩgakuona gathoni njoko nĩ thayũ Huyo ni Mwagoni gukinyagira muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia utuku mpaka tuna enjoy thĩinĩ wa ceceni yaku wendete mũno makĩria ya Inoro TV na Togo Wika thĩinĩ wa Inoro FM mũciĩ wa Tuginotana. Good evening geto Joy wa Macharia tuna Joshua Kamotha makienda sana wane kone yeah Kunyenderia guoya mũrogi wa kagogo ndiga mbere andũ matũire matiganĩte ũkũndiga mũthĩ rũciũ njethekange gũtirĩ watho wandĩkĩtwo tũtũre nawe gũtirĩ watho wandĩkĩtwo tũtũre nawe ndĩtana maitũ gwakwa ndũgacoka rĩngĩ ona tũkĩendana ti atĩ warĩ gathirange ĩũraheraga ĩũgatwarĩre ũngĩ inyũrũ rĩakwa tĩ wandigandikani
sabe tacokera rigi andu he andu ratuhiga ati tacokera rigi tacokera rigi ndo tacokera kuma ndehita na maitu gwakwa ndugacoka rigi ona tukiendana ti ati wari gathira ke kiri uraheaga thio gatorere ongi thio inyoro riakwa ati wandiga ndikai murogi wakago valio ione sana Itadiaga vira, dae mozara, goka iya nyanga kunengera siode, majikarire chapo, enienda lugaga, eyaga no endo givene inyoidito, eyaga no endo givene inyoidito, tana maitu kwando gasakare, ando kidenda na tiate ware gadira, irayaga, yogatorere onge. Nyerore akote wandiga ndigaia urogi wakago koto gasokari ikari ni uraruma mundu wandigire na matha ugekombora githura ibotemo ukiugo kwenda tomaica twisama tonini twega ta thimo ya cina tonini twega ta thimo ya cina ewaigire kwenda tomaica twisama tonini twega ta thimo ya cina ndugugiuka haningio ana mundu wa ndarama ni arathigina kendi wa ndarama uka hanini nigetha ukorwo giteithĩrĩria mundu wa ndarama kidogo ana sweat kidogo ndio asaidiwe kidogo na uririkane turi thiini wa Inoro TV na thiini wa Inoro FM wakimenya kuu ni muciĩ wa ũtugi tana ikoni ratuthikĩrĩria na toguo wika kũrĩa mwena wa Facebook andũ ndĩramwona mũno makĩria tũgĩteithagĩria mundu wa ndarama kidogo ame sweat kidogo Jimmy Murika na ndĩrakuona mũno makĩria mundu wĩtagwo J Brown na kuona sana Virginia na ndĩrakuona mũno makĩria wa Rugai Wycliffe na kuona sana Ken Kairuka Jeni nĩ ngatho mũno makĩria na ndĩrakuona thĩinĩ wa Mutaba Mary Shit na kuona sana Mary Kevuja na ndĩrakuona Paul Moss na kuona sana Isaac na ndĩrakuona Icege na ndĩrakuona mũndũ wĩtagwo Waitherero Karugai ũrĩ mwena wa Naikuru ngatho cia mwanya mũno makĩria mũndũ wĩtagwo Irene Shiro na ndĩrakuona mũno makĩria Macharia Ken ndĩona ũrĩ thĩinĩ wa Mutabo na ũririkane mwena wa View sasa tũrĩ thĩinĩ wa View sasa wona waingira kuu uranyona ndi kuu wona uri akitwo makeup nginya umuthi kaima ndirakwira umuthi tangikihua nginya kiu kihunu ona no muthi kungikoro kuma istadia kihua kira na makeup ukirira ndiraigua ngaigua ona mbuci kiremire kuhuhika ngai mwathani atereke njigwe ruo kuinaga ruriko hanini tondu hena rwimbo wa numa na ruo hanini uguo Joy wandigire na mathara turi twendana no ndugi etiriri mundu turi twendana nake tutwaraga nduthi ngai rurumia nyamu tuthie sana yeah. Ama sana Shamara wandigire na mathara we mwana we komora githuga ibotefo ukiuga kwenda sama onini twega ta thimo ya Zaina onini twega ta thimo ya Zaina oigire kwenda tomaica twisama onini twega ta thimo ya Zaina iguroro rio kurite kwi maitu ungitwarana na mamine kairetu ungitwarana na mamine kairetu koigua murigo Ositire sama irafuine ne kuatire muci Subaya Joy wa metire nyono Subaya Joy wa metire nyono Subaya Joy wa metire nyono Omuthenya no kinya wongeze Omuthenya no kinya wongeze Oigire kwenda tomaica twisama Onini twega ta thimo ya Zaina Uroro rio kurite kwi maitu ungitwarana na mamine kairetu ungitwarana na mamine kairetu etagwo Joshua Kamuthamaki thiini wa Inoro TV mogithio tangĩtigithia o mũthenya wa Friday nĩ tũrĩkũrehagira mwago ũyũ kuma thaa 4:30 cia ũtukũ nginya
karia gatumite gundie akigutho ni itikanaga akigutho ni itikanaga aigirio kwenda tumaica twicama tunini twega ta thimũ ya caina ihuroro rĩa kũrĩte kwĩ maitũ ũgĩtwarana na magire kairĩtu ũgĩtwarana na magire kairĩtu. Yani Moshiri na kuona sana, Jaribeba na kuona, Sampuri na kuona sana, Modo wetagua Kariska kibo na kuona sana, Sharon mtoto wa mama na kuona sana, Ndina kuona mwana makini Modo wetagua Doita Moiri Alex Wajami na kuona Samboro Shamana Veronica, te que gutuma ujire ni ndumunyenda awitenda nie ahendia yole mwali kona nende molto igera tonane adoma liko girire yukuwa kujuma oko kaekisi okarera na nikali uone kigetumi Modo we mokoro nye paisi oraina mwasara kana CDM Ejia muwe mono asira wa karagala kali ke sukuru madone na kionire wira na gikia kiuga gara wira-ine okaiga e mware wa maitũ njĩtwo tuonane okaiga e nanie aitũ witũ arĩ thibitarĩ arĩ mũrwaru mũno aniĩ ngĩtia rũtha tũgathiĩ thinema cia wendo mĩca maitũ Wakale wa mwalimu Mati na kuona sana, DJ Kipawa na kuona sana, Edward Scrap na kuona sana, Dennis Mola Nida Kapio shuka Oiganoma sana oindĩrageria ũkoma ũkaremana manĩkenoana joindĩrageria ũkoma ũkaremana manĩkenoana Enie haulero gĩkĩandĩ nakĩo ndaririkana ndĩrona tathĩrĩ mũhuko na rĩu nĩyo andiga Wokera gũtikĩro ndũ mahĩndia niĩ kũhoya Ngai kanjirĩka mwene kamũinagia hĩndĩ ya kĩana hĩndĩ gĩkeno Wana wakati uhoro Iwegithi Kayenda no tulionana Wegithi Wana wakati uhoro Wegithi Kayenda no tulionana Iwegithi Wana wakati uhoro Wegithi Kayenda no tulionana Otiganĩrĩire ndari atĩ ndũkatigane na rĩu nĩgĩcũyũra njĩtĩra atĩ tũtigane tũtige kũne mbere ya andũ makenaga tũtige kũmamenyithia ndeto citũ twĩnawe gĩkwahĩri na endo akuona ũrĩ mũyete ondigatiga kũmaka nĩ ũrĩa ũnyonetie kwahĩri na endo akuona ũrĩ mũyete ondigatiga kũmaka nĩ ũrĩa ũnyonetie Ate Joy wa Macharia wake oni ni yake uare na makeup Ikigalia ni wathukia Eke uani Na goke nyororoka Othio Tatuka joeta viruta ya vigara Pana igotolete ago aria mbakiathire Nukane tata viruta ya vigara Pana igotolete ago rĩrĩa mbakiathira Ikwahĩri na wendo akuona ũrĩ mũyete ondigatiga kũmaka nĩ ũrĩa ũnyonetie kwahĩri na wendo akuona ũrĩ mũyete ondigatiga kũmaka nĩ ũrĩa ũnyonetie Nyeri kombina za kuona sana Ibrahim Wama ina bila kuona Father Lucas Doita wa Magoi Bro wa jana kuona sana Wamotu wa Kajairo Aizoni aje Na kuona sana Adipiro Yeno
Ojira kanani ukora goyo kinyenda Arane dote agandika kwa Ojira kanani ukora goyo kinyenda Arane dote agandika kwa ngoro Hatire ne mahani Iko hili na ndo kuonore muyate Odia tiga kwa mwaka diura onyoretia Wahili na ndo kuonore muyate Odia tiga kwa mwaka diura onyoretia Eka koi guatiaga Sha Inoro TV, Inoro FM, Ohiwa Pride Ando tonjeragi kana kwende hoi Ute kwenda mando age kondeke inya Yekari ukidemu makue Enyina watudera oranya na keinya Yekari ukidemu makue Enyina watudera oranya na keinya Vena adokira kuigo na mukane Vena adokira kuigo na mukane Divae sia dira de oge ani ke koroto ndana oye oge divae sia dira de oge dina e alokira koigo na mokana e alokira koigo na mokana Azana Donira darira tawi manyate kia Oete amoro guo maro ande Amoro ine ande kete Ate unyo nagai o akuanga isere Amoro ine ande kete Ate unyo nagai o akuanga isere Dena ende adokira koigo na mokawene Dena ende adokira koigo na mokawene Azana Anige koroto ndana ye Oge divae sia dira de oge Anige koroto ndana oye Oge divae sia dira de oge Dina ende alokira koigo na mokawene Dina ende alokira koigo na mokawene Azana Tema dugu gaide mega e okatagira mono wanaikuru ipotikandi yakora museke yabuikire jate sinde kitasinde nakweria ndone umaga koraigu ihune wayo jina asiana siako nakweria ndone umaga koraigu ihune wayo jina asiana siako Kwatenda kiroega Ikwenyirio ke na maramigo Nakolero ke etia kede Nakweria ndone umaga koraigu Ehune wayo nina asiana siakwa Nakweria ndone umaga koraigu Ehune wayo nina wasu Uo morata roti uanagiroi Tawerigo to uyo gagia mwene Iye kakoratia tia tondo wanyingiro Ikoroni nina wasikasya gago ngoroini Sabina le uno kija tekarani Agoko menya vinasira Morito ingira mai to igoro ya ndo wakui Oke morio kudu nondi mweko wake
kwathia atia no kisi uri wae na oraga akiri na mwiri wako iye nginya wakiona mwanete ithiriro ria thi na gwiciria ngana kurutuku ya thitima Sabina leo no nginya tukaranie na oko umenya wina cira murito ingiora mai iguru ria ndo waku ukwimunio ngiundu no nie mwihoko wake Sabina leo no nginya tukaranie na oko umenya wina cira murito ingiora mai iguru ria ndo waku ukwimunio ngiundu no nie mwihoko wake Murungu Sira mamwanai ucio ina kendari wagereire riko iye igyo wakio na tegemu mabendo wa mai ona tiro ona ndenda na seranja na karero Mark Jones Sabina le uno nginya tukaranie ahago ka umenya wina sira morito ingira mai igoro la ndaku shamara ukimunio gudoro ni mwihoko wake kunywa musuba enyino kende more hapo sana matomai nenunga modhuri pulo kunywa musuba enyino kende more matomai nenunga modhuri Rorimu akuida kandareke Oye tuyo isi ya kumbali okuro Oye tuyo rakaisi siwe Leo Kunyo musuba Tokende more Leo pio Awatumae Nenunga morui Rorimu akuida kandareke Oye tuyo isi ya kumbali okuro Wedurari owe Kunyo musuba Nenunga moreu Avatumae Noga hana muruto nyweza Avatumae Nuga muduri Webado walimu Wakuida kadareke Wakuida kadareke Amosubae Dino kende mureu Avatumae Nuga muduri Webado walimu Wakuida kadareke Kamodamaki Tuyo Sisi ya kukari yoko Honia Tuyo reke isi ciume niki hau utarari ufati kuina ta mundu nyitite twi mugithine kwi wendo warimu reo hanini Anywa musuba irokere moreu Tore wedurari obe ni orane gerajoi abe ni orimo wedurari kani ruina pesa nyingi muno kani rutwa urone munene Kani ndo ajigo agitoka ugatwe ithatu manga Kamuthamaki ni ngatho muno ndu waguka mutambo-ini thegio ni ukwenda kugeithia andu eri atatu tanaumira ni ngugeithia mami ngeithie baba na turitu tuwiri choke ngeithie macambiki akwa othe tonywa haria nyina garia padas ngeithie mundu itoke nuthio mwangi wa Naikuru andu othe ari ngeithia na ari itangiririkana gacikwega kundu guothe ngai amurathime ukienda kunyita namba yakwa ya thimu ni 0713 775 085 0713 775 085 Thank you subscribe YouTube yakwa oni follow Facebook na TikTok ngai amurathime muno Thank you muno ndu abadi yaku ni twakena muno makiribita kwatia Jitoka Kamaina Gakeno Kamaina Gakeno kwenda kugeithia mami ageithia kazi ciakwa na mundu itako Ai ndira ni agua thio magaithia ciangina Yes thank you muno urenekani wa dramatikana muthuri uthio gaithania muno munengere kamero kauna ndagika imwe tu na tuko turakoro tukihariria stage mundu gwitwo 90k Kamso